Thengio muno ni uhoro mwega kuona ati uri ona ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya Inooro rũcinĩ Njoroge Gĩthĩnji nĩ makorwo marĩkia cia wũigithia. Rĩu reke tũingĩre thĩinĩ wa ũrĩmi amu nĩ njũĩ biacara ĩmwe nene mũno ya Mũgĩkũyũ nĩ kũrĩma, na tũrĩmaga indo cia mbeca na indo cia mĩthemba ĩtiganĩte. Rũcinĩ rwega ndĩrenda twarie ũhoro wa ũrĩmi ũndũ ũmwe na wendia wa makadamia. Kamau wa Gĩthĩnji Kamau wa Kang'ethe ndeto ici nĩ waremwo gũciaria citherane amu gwitũ na makadamia gũtirĩ. Gwitũ nyonaga tũwaru, tũminji, tũboga na karati. Gũteithĩka nderetinĩ ĩno nĩwe mwĩroreri kũndeithia na ciũria ũndũ ũmwe na mawoni we ũtaũkĩirwo maũndũ megiĩ makadamia. Na thĩinĩ wa studio ndĩna mũgeni nake ũkoretwo maũndũ-inĩ ma makadamia kuma mwana, kuma mũnini akũrĩire maũndũ-inĩ ma makadamia. Anjĩraga gĩthomo gĩkĩonirio nĩ baba. Nĩ Johnson Kĩhara wa Macharia, chairman wa NUTAC. Nĩ agũtũra NUTAC aya nĩa. Amumena makaya nĩ tũkuonete ũguo ngathĩti-inĩ ũmũthĩ ya The Standard. Jarĩria kwĩtũkĩra 2248 na namba itũ ya SMS. My brother Johnson Kĩhara wa Macharia. Good morning brother. Morning Mr. Kamau. Kwega mũno rũcinĩ. Nĩ kwega biũ. Karibu sana Inooro TV. Thengio mũno gũcera mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩguo. Ndamũgeithia mwĩroreri na arĩmi akuma Meru Embu Nyĩrĩ na Laikipia kũrĩa kwa gavana nĩ ambĩie kũrĩma makadamia na Mũrang'a gwitũ na Kiambu na Ikamba-inĩ tuthiĩte kinya Makueni. Nĩguo. Yes. Good. Karibu sana. Nĩ wega mũno Kamau. Nĩ wega nĩ gũka nĩgetha ũcokie ciũria amu makaya manyu nĩ tũmaiguĩte. No nĩ tondũ wa mũndũ ũrakuona rita rĩa mbere gũkũ Inooro TV. Johnson Kĩhara wa Macharia no guo ndoiga atĩ baba nĩwe wakuonirie ũhoro wa makadamia nĩma. Gwitũ tũgĩkũra nĩ kwarĩ makadamia. Gwitũ mũciĩ na kwa neighbor. Na area itũ kuma Kĩrĩa-inĩ rĩ ĩtukanĩte kahũa, ngandania na macani. Koguo ũrĩmi ũcio nĩ wonete na o ũrĩa mũndũrũme agĩthiaga ũguo na mĩcarĩria-inĩ rĩ nĩ niĩ wa mbere Kenya kũrehe mũcaina 2004. Nĩ niĩ ndamũrehire na agĩkĩheo marũa nĩ thirikari na agĩgĩthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Meru. Nĩguo. Kũu nĩkuo aigire factory. Andũ amwe Gĩtĩmbĩ-inĩ kwa Javeth Mugambi kũu nĩkuo factory yarĩ. Na akĩambĩrĩria twakorire makadamia me ciringi 10 kilo. Ciringi kilo. Na agũrire makadamia na ciringi 30. Ũhoro ũcio ũkĩmakia andũ mũno na makadamia maiyũrĩte mĩgũnda ya andũ. Na no ngwĩre mũthũngũ ũmwe wĩtagwo Bob Harris ũrĩa warehire makadamia Kenya. Aingĩrire Kenya in 1943 na nĩwe warehire makadamia arutĩte Queensland kũrĩa Australia. Na okire na mbegũ ithatũ ciĩ mũhuko. Ũguo nĩ gũkoka kũgeria kana no meke atĩa. No makũre gũkũ. No mbegũ ĩyo akĩgeria rĩ nĩ yakuire ihinda inene mũno gũkũra. Makĩnyita rĩu mũndũ ũgwĩtwo Bob Harris na Agriculture Research Institute makĩambĩrĩria gũkũrithania mĩtĩ Thĩka kũrĩa gwa Kari. Ambapo mũthĩ ũyũ rĩ no rĩtwa rĩatigirwo Kari. Andũ arĩa makoragwo me kũu nĩ private tondũ thirikari nĩ taremirwo nĩ wĩra ũcio. Na makĩambĩrĩria gũciarithania mĩtĩ nĩgetha mũtĩ ũyũ wa mĩaka 10 rĩ ũnyihie mĩaka ũgĩkinya mĩaka 3 kinya 3.5 nĩgetha ũkũre. Tondũ arĩa marĩ ababa rĩ nĩ matuĩkire disappointed. Gĩkĩ mahandire mwaka ũmwe ĩgathikinya mĩaka 10 rĩ magakĩgetha rĩ magĩthethũka na arĩmi acio 1977 mĩtĩ yothe ĩgĩtemwo. Nĩguo. Tondũ factory ya Kĩrĩa ĩmwe. Yes. Good. Rĩu rĩ nĩ tũkoragwo rĩmwe na Njoroge tũgĩkararania na tũkaranagia wega. Njoroge akanjĩra anga nĩ nguta, anga nĩ ngimbo, niĩ ngamũra nĩ njiguaga magĩtwo makadamia, ngamũra na Kĩhara wa makadamia. Haco tũmete atĩa? Gĩkũyũ rĩ Gĩkũyũ nĩ gũcorrupt maũndũ mũno. Tondũ marĩtwo maingĩ marĩa andũ angĩ maiguaga rĩ nĩo makorwo magarũrĩte. Ngandania rĩ kana makadamia ũguo andũ maciĩtaga rĩ nĩ cia mũthũngũ ũrĩa wa discovery na tieno kũrĩa Australia etagwo Mark Adam. Nake Mũgĩkũyũ rĩ tondũ matiakĩrĩ athomu na arĩa makĩiguaga lugha ya mũthũngũ nĩ Bisiri.
kiomanya mure makadamia no nä rä twa rä a må ndå Mark Adam no nä rä twa rä a må yes aya rä u rä we nawe wä må tongoria wa kä ama kä a NUTAC nä ana nä ndona mwä ngathä-inä mwandäkä two nä gä kandi kä ama kä a NUTAC rä gä tagwo Nuts Traders Association of Kenya na gä tå mi gä a kä ama gä kä tå kä bome rä twakä bomire tondå kä ama kä rä a kä arä kuo rä gätagwo Nut Processor Association of Kenya arä a nä processors na waya nä ahå ri kä nä ahå ri biacara tondå mbara yarä yarä rä Kamau processors matiendaga agent nwanyita no processors mathondeketwo no agent mathondeketwo no processor tondu o marenda guthi kundiru na murimi direct no riu kihara korwa giciarirwo kiria-ini ri ndakwendwa ndirwo nake na makadamia makwenda kundiru na murimi tondu baba ndangihota guthi kwitiria mbeca kuri ithe iria ciari kuo ni wanyita na magitunywo mbeca nyingi muno tugikama na Nuts Traders Association of Kenya riu tugituika kiama gia gutetera agent na gutetera murimi nigetha andu aya ri manyitira ini na tuko twi sasa o muthi uyu ni murakaya niguo ngathĩti ĩranjĩra nĩ mũranegena na ti inegene rĩũru nĩ inegene riumanĩte na ruo tareke mũroreri amenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere NUTAC mũrĩmi wa makadamia nĩkĩ ekĩtwo Kamau mũrĩmi wa makadamia rĩ na mũhũri biacara wa makadamia rĩ tondu mundu uria tumaga nguo ndu itiwe wendagia niguo atumaga nguo akanengera mwendia nake mwendia ona ni wenderio ngi na nguo iyo thiirikirire oro o ikamba-ini iririrwo ni andu ta 10 tondu uguo niguo bururi ukuraga bara eno Kamau ri no iguikane tari hindi yoka no ino ni bara ituire no igua aciari aitu ni matemire miti 1977 matemire niki ni gutwara kuria matwaraga thini wa cooperative society magatunywo makiuria miti ino irakura na miaka 10 ri ni ndu makimirunda thi magiotangu no anyita na magiikara maregete na mboco na mbembe na ndengu na njahi makiriganirwo niki ni makadamia uka mwaka wa ITES ri makiambiria kuheo miti ni thirikari ya Kenya na thirikari ya Japan etagwo JICA mamenyithanagia getwo JICA muti uyu tondu athi miaka 10 andu magathethuka ri teke tondeke mwaka makadamia ri gikuraga ndaki na ihenya magitwara that project gwa kari uguo China uguo Japan ni ateithiririe Kenya gwika kwambiria grafting yake ya makadamia ni twanyitana kama muno riu hindi no andu kuma ITES guthie ITES uguo na ITES ri factory yari oro imwe yari Kenya na ati na hatikire thiri twanyita Kenya na ati ri ni mari ngandania ciao uguo kwa kinya hindi ya magetha ri mambagiriria ciao maiga kinya kuria ri no ngi ngandania netigania nacio to ni baba ndakorire akirwo atware thini wa cooperative society thini wa Kirurumo Coffee Factory na atwara ri ni ndianauma muthenya mwe njiguite atiriri ici nicio mbeca iria ndarihirwo tumakadamia turingirigite gwikatia gutwara now ni undu wa thoko guthuka 2004 na yathukire niki ni ngandania andu aria baugaga ni ku process processaga magitwara jamu ena salmonella ni undu wa misi handuri nyi tondu ngandania thondekagwo na moko yoragwo ri ni atumia macaguraga na moko makihingirwo thoko ya European Union tu hamwe wona mahingirwo ri factory hindi yo ri ni ithatu kana inya nwanyita mahingirwo ri tukiingira thoko na customer wako wale wa mbere ri ni kwa PC buo waganagwa ebu ndathie ku hindi ndathire ngikora mbere na makadamia manjirie matingihutia mbeca cia kwa na moko mbeca cia devospa mbeca no njikirire ki akaunti-ini to ciari nyingi tikuingia matioi matioi makuri haci moi ikigirwo ndi magari cia factory mageterera marihwo no riu we woka na baribari ndoka na mbia uguo twatwarire mbeca ebu tukimutwarira karatathi agitikira tuthime ki makadamia mucaina agikinyia ngandania 30 akigura ngandania 2004 2005 kwina bani 2007 2008 2009 minister Ali Sarkozy andu aya makiingira kiwanja makiambiria kuhura ki mucaina ofa kira container ikanyitirwo poti
ni custom watwara container ikanyitirwo ki port ikanyitirwo port tukiona undu uyu ri no atuika extreme kana nu no akiruka njano tugithie kuri minister Sarkozy tukimwira atiriri ithuĩ twina investor na investor uyu ri ni aragura makandamia na aragura na bei njega tondu aya magura na 10 aya uyu aragura 30 na ni kazi ndukimuhe marua akiheana ban akihingura ban ya mieri 6 Sarkozy it is in public domain mundu akarore atuhe mieri 6 ri tuka 2010 na 2011 githaka iki hana ta kiamba kuhorera nyiranyita itonga ici gitongororoka muno ona angĩ arĩ kwandĩkwo mandĩkĩtwo makĩgĩa na iganda ciao na kũgĩa na kĩganda ti ũru reke ngwĩre Mr. Kamau ona yo ngĩhota Ngai agũteithie ũgĩe na station yaku rĩ no kumagara ũngĩka atĩa no kinyohe harĩa ũrutagĩra gĩtĩo mũrango ndũringithagio ũguo mũrĩmi ũthikĩrĩrie na we mũhũri biacara ũthikĩrĩrie niĩ ndirahũra investor ũrĩa wĩna factory 10 nĩ ciake ũrĩa wĩna 5 nĩ ciake na nĩ kũgeria geretie ndwaga na kĩndũ gĩkĩ kuima mũrĩmi kĩhoto gĩake na kuima muhuri biashara neguo aya tareke tucoke hari riri mucaina ni ahurwo Tumbei ahurwo bara aimwo marwa aingatwo hede container ciaku inyitirwo ciendio ni custom ri niki uraika bururi uyu ni ukiruta wira hathara akiumaga agithie agikura akura ri kwarutwo wira nie mwenyewe gicaria arimi ngimera mathie bunge mathie makauga section 43 Crops Act 2013 yeherio irauga atia urima makadamia pyrethrum bixa na cashew nut no ndugatwareja itari processed utena rutha wa cabinet secretary na approval of National Assembly riu ni murimi wa kwanyu magumu agacaria minister Nairobi nigetha hayo approval ya kwendia waru ciake ni uranyita wega ni uranyita wega ndanyita uhoro ucio gikorwo wi muritu muno twanege nari kama uri tondu ndio twarutaga wira chini ya mesa ri under the table ito ndore turamitigira ni itonga magicemania utuku Agriculture Food Authority ikieheria approval of the National Assembly igitiga utahetwo rutha ni minister ni uranyita without public participation na katiba ya 2010 ri irauga atia oini fufu wajiko ondo ria wothe oreka atia uratua umukonie no tikumucirira utuku twatwara petition ibunge athomirwo ni mheshimiwa Kamanda wa Mwangi na ni thengiu muno Kamanda wa Mwangi haria hothe uri niwe wathomire nyamu iyo ari wakuria maragwa nyamu yatwarirwo kuri Parliamentary Agriculture Committee akirwa atiriri muheshimiwa tondu tinie nie ndiari mubunge rehe arimi acio maranegena uguo nie ahurire thimu akinjira rehe arimi ngikira arimi ngari ngimaroria bunge magithie bunge matongoretio ni Nahashoni Mwaniki wa Mugi magithie magicemania na Parliamentary Agriculture Committee ono muthi riboti ndirehanwo Kamau takwira hora 2016 ngedugirire nijue matama kwa udengeria Kamau nitoke 2019 mwisho-ini wa 2019 iyo corona muthungu ndagiria kindu nyitaga na moko twera gutwike atia hindi ya corona go sanitize ni gwithamba moko na gwika na kwihumbira maniuru niki ungithondeka arie agetekera thoko ikiaga nwanyita thoko ikiaga 19 2020 2021 karatibu corona yathire corona etathirite ri Russia and Ukraine war kwari na mucemanio wetirwo aya meitaga processors magitwo America aria matwarite ngandania America ri tondu ni andu meendi andu akwihimbiria ri matiatwarite ngandania mendetie matwarite cieterere thoko ciiki yabwire $7 ungirora ngatheti ya Nation ya mweri 29 January 2023 ni nie ndaririe ngiuga kwina riboti ngandania ni kugwa kana wendo igire horo cio oro githiuruka Kamau ati ngandania irendio mathiko-ini ciringi 10 process aya ri na ngicikora Kirinyaga thank you ni ndathiete Kirinyaga na ciendagio na tumenyore ni horo ama ciendio na tumenyore ri nie ndigukuhitha Kamau thina uria ndakoragwo ndi naguo ni everybody muciari kuhurira thimu ihara mwaugire ati horo wa ngandania horo cio kindituhira muno ndoire maguru ngithie kinya kuri Rinturi minister wa agriculture ngimwira ngimakora mena kero hazma PS ngimuria riu ri riboti ino muraigwa ya makandamia ati iretio ciringi 10 ri thina ni uyu
ni tundu ni mwekirire watho ati gutire mundu unge-export initial atari na rutha rwa cabinet secretary. Who is the cabinet secretary? Akenjira nini tuhe marwa ithu ne tukuhota gwika atia kugura ngandania agituria mukugura atia igana pa kilo ndio ciale kumari ciriki turata thine twamenya ore tondu koro processors ni makiguraga ri amena thoko nene America ri ni cigendirio mathiko-ini acha cigendirio mathiko-ini kama utwarie ndo ciama itai cia muhai niguo minister atuheire marwa ma mieri 3 kwende twe muri uriku na uriku ndo turathie gwake ri twamuhoire marwa June atuheire July August September mathire October ni mieri 3 ukigura ngandania komithia ithiaga 15 days thiko ikomina cigana ithano tiga riu turagikirira macini cia thitima cia guthie thiko inyanya thiko ikomina ithano riwa kakaka kiria thitima one boira ni ta ku bake tuitagirira nduraya-ini na kwina mabe no nyenda kama gucera gwakwa na ni uri gicera nigetha ndazo cia ngandania ndu ndaigua njira haci cietagwo nguta ndarigwo na kwanyire magumu ni kwa waru nguta warutire ku ni njoroge unjiraga riu tigana njoroge no amangu riu kama uri kihara mundu uyu witagwo processor ri na ni mwega muno ri ekira ngandania boira-ini ithia 15 days ithuĩ twekira ngandania bura ithiaga 10 to 15 days, so it's the same. Are we together? Ni tuiguithania rinturia tuhe marwa ri mieri 3 ri ngicoka kuri we ngimwira wira uyu wothe ndungithira mieri 3 tunengere marwa ma mwaka agitunengera marwa ma mwaka ambapo mathirire mweri 2 wa 11 last year. Minister wa mieri 3 ri Andrew Karanja ri uranirie mieri 3 ri niwe urehete githagathago kia sector ya macadamia countrywide tondu ekiri atia Karanja tondu acemanirie na andu tuku ndironire muheshimiwa umwe agikwo vetting akiuga nie ngitua matua nindikaga all public participation kama uaka gethe thikiriria Karanja ri mucemanio wa mbere ithuĩ tuwe mecemanio tuthiaga Karo ri ni Kenya Agriculture Livestock Organization Development, something like that. Tuthiaga Karo twerirwo mucemanio uraigwo Thika Cascade ni hoteli na nie ni ndathire Kamau na ngithie ngiuria director ngimuria atiri mucemanio mureka hoteli-ini niki na indo ici ni cia Wanjiku ndana andu aria othe wina haha ni arutia wira kiganda giki kimwe ndigukigweta no ni ngukigweta twaikaikara no anyita ngithie na memorandum yakwa kumunengera anjirire ni thengi akimiga ndiu kana ni agitwarie kuria atwarie kada atwarire muthenya uyu ungi Kamau kwenda mucemanio Murang'a the same another hotel itagwo No Class tukiwa maguru tukirora No Class andu aria twakorire ku kwenja twakorire andu makeyohoro ni githiki Murang'a arutia wira muguthi mugi atiriri inyu murenda ngandania yaturure kanya pau gathini mutumio na ndoe ni ndu ingĩkũrutĩra video tondu ĩrĩ haha mũndũ wĩtagwo Kamau ũndiraga na macini na technology nĩ anegenire mũno mutumia wa afa wĩtagwo Anne Gĩkonyo augire gũkũ mũtikuoya mbica ngĩmwĩra mbica cihũragwo nginya State House na mocarĩ no nginya andũ a media maigue ndeto irĩkũ kaĩ mwĩna mũcemanio wa thiri nĩkĩ nĩ wanyita ngĩthoma memorandum yakwa mũthenya ũngĩ tũkĩigua mũcemanio no waigwo ningĩ No Class ya thagana nĩ wanyita hendio Karanja waziri no aroka yothe kana nĩ gũtumana atigo gĩtumana ngĩhũrĩra mũthuri wĩtagwo mũrĩithi wa gĩcabi-inĩ cia Manikĩrĩ Nyaga agĩthiĩ kinya kũu mũcemanio-inĩ ũcio ndiũ kana akĩhĩrwo chance ya kwaria gũgĩkia rĩ mũcemanio ũgĩtwarwo Embu No Class matirathi mĩgũnda-inĩ aca ngĩhũrĩra vice chairman wakwa John Njeru Gathangu ngĩmwĩra tathiĩ mũcemanio ũcio ũrĩa marauga akinya kũu ena arĩmi 105 erirwo mũcemanio wĩ Nyĩrĩ ũrekirwo gũkũ ira magĩthiĩ Nyĩrĩ ngĩtũma andũ a Mukakachu Cooperative Society arĩmi 400 aria mendagĩria laini ya Nut Traders Association of Kenya ngĩmera mathiĩ kũu makarĩrĩria indo ciao gũtirĩ mũndũ waheirwo chance ya kwaria the following day mũcemanio ũkĩrorio Meru ngĩroka ngathĩti-inĩ ngĩandĩka mĩcemanio ũrĩa Karanja arekithia ti mĩcemanio yagĩrĩirwo gũkorwo gwĩka atĩa tondũ gũtirĩ mũndũ ũtagĩrĩire kwĩ involve all stakeholders magoro me handũ harĩkũ magoro me handũ hau
Riu githikiririe. Karanja thutha wa gwika public participation ri. Akihinga makadamia, akiuga makadamia kuma mweri 2 mweri wa 11 marwa ma Linturi magithira. Makadamia makahingurwo mweri 1 mweri wa kau. Wa gatatu. Makadamia kuma mweri ucio. Ithuĩ tũgĩthiĩ igoti-inĩ tũgĩthitanga Karanja tondũ rĩrĩ arahũthĩra watho ũtekirwo public participation na kinyona katiba ndĩmũhete watho ũrĩkũ ũyũ tondũ makadamia ma Kenya matikũraga hĩndĩ ĩmwe tita kwanyu waru wakũra ũgethagwo hĩndĩ ĩmwe Kamau makadamia gũkũ kũrĩ varieties makĩria ma varieties 4 kana 5 ũkona July no gwakorwo na imachua ona June no gwakorwo na imachua ona May no gwakorwo na imachua tondũ mĩtĩ ndĩhanaine kwa kũigua kĩhara nyũranyita koguo rĩ hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twathire igoti-inĩ rĩerire Karanja atige kũhuciana na ũhoro wa makadamia kinya rĩrĩa cira ũgathikĩrĩrio mweri 22 mweri wa gatano makadamia marambata bei marakinya 140 mwanyita maratwikira mutego uriko utare wa katiba nwanyita waziri ndaugete makadamia makahingũrwo mweri 1 mweri wa gatatu turetwo mucemanio ni Mutahi waziri Mutahi aratuhe marwa ma invitation letter aratwita nie ni ngwenda bacio ngiti makwa tini nyandikite iyo ni press release ya Mutahi na ekire press release twikĩtwo kĩndũ gĩtagwo consultative meeting na augire atirĩrĩ harĩa hothe arĩ aigue Mr. Kamau mwere biashara ĩno rĩ yendaga win-win situation and I know what you are feeling arire na gĩthũngũ nĩ njũĩ ũrĩa mũraigua ngwenda win-win situation Kamau tũkiuma kwa ministry ya Ngirigaca boardroom tũgĩkinya Thika akĩruta press release nĩ ahinga export Makadamia rĩ ahingire mweri 27 Look there. Turali horo wa mweri uyu mwaka mucemanio wale wa mweri 27. Akianira akiwa ni ahingura makadamia. Urimi wa mukurima ni ahingura ni mweri 1 mweri wa gatatu. Makadamia maraumire 140 it is 90 today. Kurathi mumero. Ujire ni kema kiriko gike kiraringirwo. Makadamia maumwe 140 to ni ahinga export initiative. Maroka ginya shiringi 70. Maroka ginya shiringi 70. Ngoria kaundu kamwe Kamau. Ti factory ciothe cie ngari. Murimi we mero ni agũrĩrwo ciringi makadamia maya marenda maderifwo na ciringi 90 factory kana ciringi 100 ni tuge ũguo Kamau mũndũ ũyũ watwara makadamia factory rĩ angĩkorwo agũrĩte bei ĩrĩkũ nĩgetha arĩhe ngari na one faida na nginyie mũrigo Murang'a kana Thika ũguo mũrĩmi akũgũrĩrwo makadamia na ciringi 50 nĩ horoma no watho ũrĩa twekĩrire na Linturi mũrĩmi ndakanagũrĩrwo ngandani ya thĩ wa 100 tu hamwe na kinya hindi o twekerirwo watho ni Linturi ngandamia yarikire na 150 Nwathikiriria ni undu wa ki section 43 Crop Act 2013 keguthe ti undu ungi Mr. Kamau oi no kanjitĩka Kamau hindi no ndathi kwa Linturi ri na ndatũrire sofa set ini ri na idare wa mbere kuheo marwa Fianat, Ministry of Agriculture and Livestock Development, Office of the Cabinet Secretary, Johnson Kehara Masharia, MD, Fairnuts Company Limited, Thika Kiabu, Jacob Getoga Methae, Nice Mart Traders, and General Supplies, Jenny Maigwa Mrs., Managing Director, Exotic EPZ, Nairobi, Mikey Kegathe, Director, Nutri-Nuts and Fruits, Nairobi, Monica Kanyere Mogweka, Director, Super Tropical Fruits and Nuts, Nairobi, na Eric Mwerege Baabu, Managing Director, Eden Swin Traders Limited, Nairobi. Na halio na oge Kevin Mainge, Nairobi, Chengdi, Lenana Processors, Thika, Chengdi ni modu? Ni Mushaina. Oh, na hena Sunil Shah, Director, Camille Packers, Nairobi. Mahiro marwa ni Kehara? Nikihara wahani ni marwa ma Nenati Traders Association of Kenya? Adwa ya Mahiro ni minister. Marwa maya maumite kwa Ministry of Agriculture and Livestock. Ugu mena license. Na masa ineto ni Metheka Linturi. Thank you very much. Now, those people, aria metirie marwa makwendia ini shero China, they are the same people mareita Makinat na Natipak. Kama unawathikiriria andũ aya rĩ harĩ nyamũ ĩtagwo GACC ndũngĩendia mũrigo ona mwe China ũtarĩ na that certificate. Let me tell you,
Adu amareta Makinat na adu aria amareta Natipak. Do ni adu amwe. Brothers and sisters. We know everything. Wanyita, utili mudo tena that certificate. Ni akwedia matube saina. Kama macadamia. Kadi kwedia maebe, ni macadamia. Ugu oro nao ni madirire na initial ino marahiga today. Mena thoko ya America ni wega muno. Odo na marwa matari ma from 17th July to 16th October 2023. Exactly, yes. Okay. Wanyita, na to uma maya ali. Leo tukinegero marwa ma mwaka mugima ni the same minister. Twahetwo kenda kabuni cia hirwo 43. Authority to export raw macadamia, Ministry of Agriculture. Maandikirwo mundu wa AFA. Yes. Toneo the solo regulators. Bado ni Linturi. Ni Linturi. Ona ndo na kinya muhuri. Linturi hedo ari Minister of Agriculture. Thank you very much. Eo ni nani traders yandikire. Eo ni nani traders yandikite. Acha ni minister. Agituhe mwaka marwa maria mathirire mweri 2 November nigetha Karanja wa mieri 3 aingire thiini wa Ministry of Agriculture. Niwe warehire githagatho giki giothe, niwe utonyaririte ni undu wa kwa gwika kindu gitagwo public participation. Athikiririe AFA, agithikiririe itonga, agikara thi nacio. Uria gwathire I don't know. Kegu kwihoro. Invitation data. Marwa twa inviteirwo kuma kwa ni ministry thoma macio. Agriculture AFA, Johnson Kihara Masharia, Chairman Nati Traders, invitation to a consultative meeting on the status of macadamia subsector. Ni mwetu wa mushamanio. Ni mwetu wa mushamanio. Kuri mweri haya, mwaka huyu by the way. Yes. Mweri 27 February. Gatare thiko ithano thiru kana ithathatu. Kilimo House, gorofa ya mugwanja, tha igire cia rucine. Thank you very much. Mukiro muthie mushamanio Kilimo House. Yes. Na wakire mushamanio. Thursday last week. Yes. No kire mushamanio munene, ngwiciria wathomirwo Kenya America, tondu Kenya PS ari ku Mr. Rono. Ona niwe watwarithirie mushamanio na mbere kamwira minister ingire. No ari chairman. Riria minister aingirire atugeithia, point iria ciothe Mutahi wa Kagwe aririe. Nie ndaciringanithirie na hinde you can get it and I can get it. Can you remember this? Hinde ya corona. Ino corona no ikunyite, ona ni no ike atia. Ucio ti mundu ragithaka mubira wega. Eti mundu rakimenyerera bururi. Twaririe wega akiuga ino biashara ni ya win situation. Ndio kada ngire muthomu. Kama u win situation ni kuga atia. O mundu agie na kindu. O mundu agie na kindu. Ni ranyita. Riu ri hahe na marwa mangi maya ti makwa, maya ti ma thirikari ya Kenya. Ni wone mbeca iria citetwo guku ni thirikari ni USAID kiama kia America kinengeretwo itonga ici handu ha magurire Wanjiku macadamia ciringi 200 tondu makina mbeca ni kumuhatiriria maramuhatiriria macokie na ite na igana. No maya Kihara matire na muhuri. Matire na muhuri no mari thimu-ini. Mari thimu-ini ona ni gucaria website. Okay. Ni ranyita. Uguo ri ti undu ona ingitwarerwo igoti-ini uri ungenda kuroka igoti-ini ni athie. I know what I'm talking about. Mr. Kamau. Ni ndire ha gucambia ritwa ria mundu. Ndi haha ni undu wa thimu iria ni ndirahurirwo. Arimi makiuga macadamia mao matikugwa bei ni magire kwirwo gitumi. Kamau andu ani very funny. Hari marwa mandikirwo macio ndigukunegera tondu me thimu-ini. Makiandikirwo ma factory makwirwo muragura ngandania itari nguru mweri 22 February. No hinde Mutahi wa Kagwe arahingurire macadamia mweri 1. That is only 8 days. Macadamia marakura na andu maragwa githaka na maragwithia bei. Ake twabe turugamire hau, twabe tuikirie, ni tugucokereria mwiroreri studio tuna Johnson Kihara wa Masharia wa macadamia. Uge waku. One uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twakua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeiturũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi Uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanaguo nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inooro TV titagũkũ kumagwo ni ndirĩ mũtumia waku
ati waumire kwa nyumba ndu wakwa urona undeithĩtie na njĩra nene mũno riu nyumba ĩno nĩ yanu pam ndirenda nyumba ĩyo niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno ona nginyagia kavia tũgũikara nake gũkũ anupa makomete rumu-inĩ yaku vi ĩ nĩkĩ umenye korwo nĩendaga gũkorwo nawe angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku ndirageria kuga Anupa mateti mũtumia mwega ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire vandari nĩ ndacoka nĩgetha niĩ njokerere bamĩrĩ yaku Anupama kuma Jumatatu nginya Juma thaa 1:40 cia hwaini. Thĩinĩ wa city kũrĩa iroto na matanya inyitaine semania na ari a nyina ũmwe na bamĩrĩ ĩigweta maũndũ-inĩ ma ikeno rĩrĩa kwendeka gwacemania na kwĩyũmia haumaga thandĩ cia wendo ndĩrenda ũnjĩre ma ona thengia ya maya mothe wendo ũtũnganaga na nduma nene ndĩrehorera hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩona kritika akĩrĩra tũkoretwo hamwe nĩkĩo ndĩ mũritũ we nĩ ũramenya marĩa megwĩkĩka ũhiki wekĩka Kundali Bagia o mwambĩrĩrio nginya wakana thaa 4:15 o gũkũ kwa Inooro TV. nĩ wega nĩ ithuĩ acio nĩ twacoka mwĩroreri tũraria ũhoro wa ũrĩmi na wendia wa makadamia thĩinĩ wa studio twĩna Johnson Kihara wa Macharia chairman wa Nut Traders Association of Kenya nĩyo ĩtagwo NUTAC na nĩ atũrehera nginya marũa mothe na mĩcemanio yothe yanekwo ũhoro wĩgiĩ makadamia maraumire ciringi cigana maroka ndacoka nderwo nĩ Kanyoni atĩ kwĩna makĩria ma container taigana rĩmwe ucio nĩ horo wa ma ciũrĩte makadamia citangĩkũra Kenya na thoko itiarĩ wega mũno ona angĩ nĩ marĩte mbeca advance nduyu ikagirio musainaga contract ugaca ni contract ni kuhota gutwara container inya ugaikirio mbeca contract ni yagukua ungia gutwara makadamia macio ri gwiciye tugateithio ni mutahi wa kagwe gukire matimathire macio marari mathiko cirari thiko makadamia marathie China na hari mundu umwe njui wina container ya guthie Russia riu kweretwo turenda kuhingura thoko ya Russia through Iran riu kweretwo stingiuma gũkũ already nĩ augire hwaini ndaugire twi mucemanio twarikia kuhurwo mbica kama rĩrĩa twarikirie mucemanio twarire raini kuhurwo mbica nĩ ũrĩa minister akiuga report njega ya win-win situation na akiuga we ngimwenda muno tondu rĩrĩa kagwo vetting augire gutiri ũndũ akahĩtũkia all stakeholders matari handũ arĩkũ hold on Mr. Kihara mwe mucemanio muthenya ri gwatuika o mundu one kindu win-win situation gwacoka ucenjio tuko akinya hwaini ithu tugikinya thika ni ona ndiatumirwo marwa ni ministry ni ndatumagirwo ni member akwa acenjio uga atia auga garden ya hinga garden clear the ban remain export of initial remain no ni ahingurira garden ya kugurwo mweri imwe tithu ahingurire itonga Nut Park and Market ithuĩ tithua hingũragĩra ithuĩ twathiaga gũsanitize mũcemanio wa Market and Nut Park tabe otige makadamia moyagwo kuma kwĩ mũrĩmi nĩ andũ erĩ mũndũ ũrĩa wendagia rĩrĩ ũrage na mũndũ ũrĩa wendagia rĩ na gĩkothi gĩkĩ kĩa igũrũ maya marũa mothe Kamau-rĩ metĩkĩrĩtie mũndũ wa initial na processing ya mbere yambagĩrĩrio nĩ mũrĩmi tondũ nĩwe ũrutaga ngothi ya green ĩtũngĩtua kwaria ũhoro wa processing wona mauma ha processing ri riu mari kinyamu giki kia brown gutire mundu tangienderio as long as quality yake ndira match no enderie processor no enderie mundu wa export yes riu thirikari iretikiria maria mekuma guku ri ni maria matari na ni maria gatheinie gaka gatheinie niko metikiritie no akariganirwo hindi ya corona ri ndetikiririe hindi ya Russia Ukraine war ri gutiare na aguri ithuĩ nĩ ithuĩ twathire kwĩ minister na minister agĩtwe na mũrĩmi ndarĩrire mararega maheanaga itũmi kwĩna thoko ndakũnengera kinya maratathi ma mbeca iria citĩtwo bũrũri ũyũ nĩguo Kihara nĩ itũmi irĩkũ iraheanwo itũmi iria iraheanwo atĩ nĩ maraheirwo order na ithuĩ twĩna order nĩ ũrathikĩrĩria mũndũ wa initial we na order nĩ ta kwĩra mũndũ ahinge thoko Gĩkomba atĩ nĩ kũrahingũrirwo nduka ya nguo cia Turkey taũni ũnjĩre nĩ andũ aigana mangĩumia na nĩkĩo ngandania ragũire na thikũ igĩrĩ yahingũrirwo mweri ĩmwe no anyita no marũa maya
Ithuĩ twathitangire minister Mutahi. Haya niguo abothikĩrĩrie Kamau marũa maya maugĩte Ngandania nĩ mamĩhinga mweri 2 Novemba. No nyita tũgĩthiĩ igoti-inĩ gũgĩtuĩka cira ũgathikĩrĩrio mweri 22. Haya sawa Kĩhara nĩ rĩ mũrĩmi ena baida? Mũrĩmi ena baida kwanja mostly mũrĩmi wa kĩrĩma gitũ rĩ kinya kũu kwanyu rĩ nĩ atige kũgũrĩrwo waru nĩ mũndũ erwo atĩrĩrĩ ngakũreha mbeca njuma nĩagũrĩrwo mũgũnda farm gate nĩ kuga nĩ ũrĩhĩrwo hau ũthiĩ ũkagũra kĩrĩa ũrenda kũgũra gũtirĩ mwena ũtarĩ na baida. Haya sawa tũcoke harĩ container 100. Yes. Nĩ njeterere kũndũ nĩ njeterere na nĩ waikĩrio mbeca na container ĩmwe gũthondeka ya inicero ĩno rĩ it is 6.8 million. Ndinanyita 6.8 gũthondeka container ĩno ũgũrĩre Wanjikũ ũrehe gwaku factory machine-inĩ wona wĩkĩre nduraya ikinye musta tondũ nyamũ ĩno ĩkoragwo ya 28 musta contact maĩ urute maĩ maya nĩgetha nyamũ ĩno no ikare kinya mĩeri 6 ĩtathũkĩte. Nĩ wanyita urute maĩ maya wekĩra cost it is 6.8 hũra na container 100. Icio nĩ kĩndũ milioni 68 nĩ mbeca nyingĩ. Icio nĩ mbeca nyingĩ mũno ti milioni 68. Nĩ milioni 600. Nĩ mbia nyingĩ. Haya rĩu rĩ inyuĩ rĩ he kĩndũ thirikari ĩrona haha he kĩndũ kĩrora haha kana nĩ kũ Agriculture Food Authority container ĩmwe ĩkĩragwo tani 27 tũrĩhaga 54,000 nĩgetha ũnengerwo vital ithi gwa Kevis ati container yaku gũtirĩ mũndũ ũkĩmĩũria kinya meri-inĩ. Ũguo thirikari nĩ ĩgũte mbeca nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa Mutahi Kagwe kwaga gwĩta andũ na kwenda kũmenya situation ũrĩa hana. Nĩ gwekirwo inspection Kamau factory nĩ ciacerirwo nĩ andũ maumĩte kwa afa. Nĩwathikĩrĩria maingĩraga factory to factory kũrora stock ĩrĩa ĩkuo. Where is that report? Kaimatanengerire minister. Now listen na ndĩrenda gũkwĩra ũndũ no thikĩrĩrie ũrĩa container cia Musaina ũrĩa warĩ gũkũ Kenya iciendirio na auction port. That is what they are waiting because of their order. Nĩ ũndũ wa order yao thirikari frustrate ahũri biacara twage gũtwara container ici kũrĩa tũhetwo contract. Nĩwathikĩrĩria nĩgetha andũ aya menderio indo ciene andũ matahũnaga Kamau Ngai nĩ akũrathimĩte na wĩna indo no niĩ ndiĩ na bata tawo tũ nĩ njũĩ nĩ andũ akoroki. Ndĩrenda kwaria na minister ndĩmwĩre atĩrĩrĩ hawa menya andũ ti akĩgu gũtirĩ andũ mangĩhota kũgũra container wa milioni 6 marigwo nĩ kũmenya njĩra ya gũcaria katiba nĩ ũhoro wa ma. Koguo niĩ kĩrĩa minister nĩ aheane license aheana license andũ meherie mĩrigo ĩrĩa magũrĩte akonda kwenda tũgũre athiĩ aikare thĩra stakeholders na andũ arĩa othe ete arĩmi amera tũtigũcoka kũgũra rĩu tũrĩgũragĩra andũ a makina mũrĩendagĩria andũ a makinati na nati paka mahinge through katiba. Nĩkĩ gĩatũma uge atĩ waziri Mutahi wa Kagwe wĩkarĩire arĩhe no handũ hau mbere nĩ ũkwĩte no arĩhe atũrĩhe machineries tondũ wĩra ithuĩ tũtirĩ na macini cia kũraga ithuĩ twĩna macini cia kũmithia na nĩ makania tũpakana makonia agĩũkia mbeke inspection ya indo iria ciĩ kũu mafactory-inĩ. Ũrĩmi wa macadamia kana ũtonga wa macadamia marehagĩra mũrĩmi kĩ ũkĩringithania na indo iria ingĩ ikũragio Kenya namba cigana? Harĩ niĩ tondũ nĩ ngĩrutĩte wĩra wa macadamia mũno na ngĩreretwo na kahũa rĩ niĩ Kamau ndigũkũhitha ũmũthĩ niĩ ndingĩhanda kahũa no hande macadamia no nĩ handĩte macadamia mĩte 100 mau mĩte 300 na mĩte ĩno tikũheo hetwo mbeca ici ndĩrakwĩra haha iheanĩtwo nĩ USAID rĩ icio nĩcio ithiaga gũteithia arĩmi kũmahe mĩtĩ nĩ ũranyita nĩ ũndũ wa kuongerera forestation nĩ ũranyita nĩgetha tũthondeke bũrũri witũ nĩ ũndũ wa environment. Niĩ ndĩragũrire kĩrĩa natharĩ-inĩ ya gĩthĩi fulani ciringi 100 mau ma 40 mũtĩ ũmwe. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ economy ya Mount Kenya na part of Kitale na part of Ukambani na Wundanyi tũ nĩ ũkũraga macadamia andũ ane makwathirika mũno tondũ aya makũrehe kĩndũ gĩtagwo dictatorship rete usirete. Okay ngerwo atĩrĩrĩ nĩ kĩgatha njuge nĩ mũndũ itekũgweta rĩtwa hĩndĩ ĩrĩa gĩkothi gĩkĩ gĩathiĩ China twatwara raw material China twathi gũtongia mũcaina makĩria no gĩkothi gĩkĩ kĩngĩtigwo gũkũ kĩna umithio mũingĩ kũrĩ bũrũri. Reke ngwĩre twĩre mbura ĩtekura rĩ ĩgwatagia rũhuho
reke ngwire na ni ngwenda Kamau haria uguthie wona twarikia show ino ri ni ngwenda uthie uikare thi uthie ucarie supermarket cia China Gardania yendagio na cero no gwatũrwo yatũragwo customer uria ugwititie murigo wona atwara nona njugu karanga uria muriagira njugu karanga muhuko ni guciraitwo nona guciraitio ugo area Gardania ni haria ri ikongererwo flavor ya melon akorwo ni kuri mundu akwenda gwikira melon akongerera flavor ya akorwo ni yembe kana kiria kwenda gwikira flavor China riu tiria ababa mera gwati China ukona tari matuini China riu ni thietwo ababa witu matiumagaraga na riu cokio menyere bururi urathwo ni agency tutingiringithanio na mababa maitu andu ni mathiete nyamu ino Kamau ni gwatũrwo yatũragwo yekiro arabu gagacoki acokaga ni mari cabi na uriririe wega muno gacabi athecaga akahingũra akaria uguo ikonire tamba ujire agikorwo 1.4 billion people aikorwo maguthia magiatũra uguo makiriaga ri macokanagiriria ati nigetha gutuike thikonire kuri kindu kiri thondekwo na matikendagio tauni imwe Kamau reke ngwire ni tutige gukua na wana by the way gutiri mundu utena ciana Kamau gutiri mundu utari na mahuthira make nie ndirandikire marua ndirandikira mutahi wa Kagwe ndiramwira ni kuri nyamu itagwo quota system kamwira gatiriri nie ndirauga uguo marua macio meho Kamau andu aya mena ng'ano ici maratuhe cia kanori maheo 70%. Uyu ni murugamo wa kiama kana ni murugamo wa kiama kia Nut Traders Association of Kenya marua masaine turauga atiriri oya ni 70% na ithui mutunengere 30%. Niranyita iyo niyo yetagwo win-win situation ni uroma ogwiciria ni keke gituma waziri kana ministry ya Girigasha isaidi na hamwe etigare age ndona Kamau Kenya gitumire kina gutikire mundu tena license na license citu ika expire July mo inyo igithe ndwatura mwero mutikaendia no turero tutikenyiro container igana rimwe ne hingire o mundu no aya angia gwatura ni metikiriti ayo na nio megithaka-ini makigura ciringi 70 na ni ngwendera yuria ati thirikari ingika uguo niki riu ri kiuria kiu no kiurire mundu kiumbei tondu riu mundu ria wikarire kiria section 43 ire ni mutahi wa Kagwe na ithuo na hindi twari mucemanio ri twonirwo akinengerwo iheo ni ria cia gwikite na makinati yes bica ikireho akiamukira iheo ura mundu hayagwo ria kindu gikiheana ona to ngigutigire thwiti akon ni ngukuite no ndi gwikuite bururi one muhaguku ni bururi muhaguku murenda riu waziri akiatia murenda gwikwa waziri twamwira marwa aheane marwa andu aria mena containers meke atia ndangihota kugithia mundu kugura Gardania tondu Gardania ikambiriria marwa cira ukambiriria mweri 22 mweri wa gatano tiari kwena cira igoti yes failure to that toka undu ndeuga Kamau katiba article 1 ya katiba ya Kenya yugite wathani kana watho wothe wa katiba uriguru riao ria Wanjiku haya tweneyo neguo tondu ndona message nyingi muno acigioka haha ri kabuni ici tukirekereria ri kabuni ici cia makadamia ciandikite ta andu igana tondu ni ndirona andu ingi muno makiandika makajira Kamau riu ni twatuika jobless turutaga wira kwa makadamia macio magirio uguo ni ta andu taigana uguo meguku me sector-ini ino reke ngwira Kamau yes please kiuria kiu ni kiuria very simple ni kiuria ki very simple ungigia na kiganda kinene ri ona wanduke andu 10,000 ri uguo niguo munyaka wake ni horoma mundu ria supermarket iri guku ri ndingiandika andu kuigana na ndaura me Murang'a ni horoma tondu ni capital city na ina customer nyingi wakorwo wina customer nyingi ri na wina mbeca hetwo ni kiama kia USAID ri ndutwandikire ona andu 20 ungikihota niguo Kamau nie ri andu akwa ri andu aria nie ngoragwo ngiandika cashier balance ri hindi nie ndiragura for example kana hindi mundu wa indi cero aragura ri ndaga andu 50 70 per day aria maramurutira wira do multiply by that acio ni andu igana he mweri ucoke umenye kwina andu a office ndukira andu ta 20 office-ini eto andu weka mutu urigira container mugongo tware Mombatha ni horoma uguo kuga ati aruti a wira ni gutire kundu gutari aruti a wira haya tatheria riri tatheria undu umwe haha kihara wewe wa Nutak yes tukirikia wewe wa Nutak no ni uragwa Marknut yes ni Marknut is an association Nutak is an association
Nat Parker is an association, but Nat Parker and Makinat are the same people. Yuranyita baada kama ututulete ujitete gukuri turuaga na Makinat leo turarwa na kiama kira registerwo 2024 Makinat, and it is because of this money. Ndenda riu uge horo kihara wa makadamia ikia mugambo uri ogenda guikia kuri thirikari ikuigue ni ukire na ni urugamirire kiama kia arimi anini hindi mwetene guhuterio hanini tukirikia ri andu abathi ni mathire kunegenera mutongoria. Yes, ni undu wa Nissan. Thank you very much. Meri Rwatia riri angikorwo Nissan nicio ciena mbeca ri na bathi ici ira mucina ri mutiendie bathi mugure Nissan ako nicio ciena mbeca. Inyu murarega kwendia ri unure niki tondu kuingira kiganda-ini kiu urani ndoko ina 50 million plus. Okay, nwanyita mwana waku ni akambiriria biashara ya makadamia ugo horo kihara ni riu ngiuga horo ni kwira waziri bwana Mutahi wa Kagwe ati record yaku thiini wa bururi kana thiini wa thi ni record njega muno ni warutire wira mwega muno hindi ya corona tondu ni watu hataricaga ugatwira you can get it, I can get it. No handu ha ni uratuguithirie ni undu wa gutwita mucemanio ithue tuthie tumagaria andu go sanitize no kihuthira kiugo kiega muno gitagwo win-win situation. Gucoka gukinya kuria twakinyaga twirirwo ati no wa ban export ya initial. Please, all over the world, na nigwenda Kenya uthie kuri makina thoko cia thi cia makadamia ni ikoragwo na kindu gitagwo quota system. Quota system mugayanaga eno na mukagaya eno na marwa ni ndatigire gwaku ni wanengerirwo marwa ngionaga na maitho. Please thikiriria horo wa arimi uyu arimi mena maundu mereka mau ithue gwenda murimi wothe wi Kenya ahuthira kindu gitagwo katiba. Tuna constitution ya demonstration maandamano, hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, article 1 ya katiba iri iguru ria Wanjiku bururi ni utige ukorwo wina wathini na itonga cia gwathana ni turumirireni watho na twarumirira watho ri twarumirira watho igukorwo iri win situation. Gutiri mundu utagukene tondu ngiga nduka ya mundu uhingure uyu gutingihotekeka na nikwenda kwacua andu a Makinat tiga iguthaka na andu aya ni anake. Please Minister, geria kuhoria mwaki uti mwega. Nego thank you. Ati mwarirwo ni win-win hwaini. Yes. No rucini. Press conference press briefing yake. Dai kunengera maratathi mothe. Ndinamo maya ndigira. Macio ndagutigera kama. Thank you muno kihara. Thank you. Na tukiuge ati nego gukiagira. Muroreri ucio ni Johnson Kihara Macharia wa kurugamirira arimi anini a makadamia. Asante sana ketukinyie hau tondu ndereti ino no igutwarithio na mbere thini wa tafarira ya uge waku rucini rwa umuthi. Guku ni kwa Inooro TV handu ni Njoroge wa Githinji ni ne Kamau wa Kang'ethe na njugaga atiriri tita guku kumagwo. Asante.